Damu ndoya kanyaga ka damu gairie nyuothe na dikire na uru no ndina ngatho cia mwanya mwene nyaga ni aturiithitie na agai tuhe kanyaga aka tukoretwo maita maingi muno twaritie na tukaheana kirira giki kia maithe maitu toguo ndi thiini wa mbembe ici mukuona cira nginya njohero uguo niguo ngoretwo ngimuhe kirira kia mwana wa kairitu na ndi muhete muno uhoro wa kirira kiu kia mwana wa muiritu uria angikorwo ari mucii ni ndi muhete muno uhoro ucio wa mwana ucio wa kairitu uria angikorwo maticiaranirwo na kahi na tondu turenda guthii turuthiriirie wadanduku nigetha tutaukirwo wega uria mwana uyu akoragwo ahuana ndukae guthii kuraihu uu ni gitau wa ng'ang'a wa mathu muithiege ni wa mbare ya njano na no nyende muno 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 turuthiriirie turingithanie ati o uguo mbembe ici hena ciramera hena ici iraruta ni hindi iraruta mithuka hena ici ni hindi iraciara ndirona ikirio ni thonjo uguo niguo cigananiirie uguo noguo marungo makoragwo mahuana ma muturire na riu ni guthiaga ona hakiri iria nyumu ni guthiaga ringi na ringi thiini wa mucii tugathii tugakora ni turenda kuruta magongona maya ni ma cucu ona kana ni ma maitu uria wina haria uria utuitwo maitu tondu he cuwe wa maitu ni maitu kuri nie tondu niwe ugituitwo maitu so ni uthiaga ugakora magongona mau ni marabatara kurutwo na ni kuri maundu tukubatara gukurana ni getha hindi ciothe hindi iria turarunga na ndingiriganirwo ni kuuga uu tondu thiini wa uhoro-ini wigii ciagararu ngiandika maundu maria ngoragwo ngiandika na ni ngoretwo ngiranira muno uhoro wa ibuku ni ndiraririkanite muno kwandika uhoro ucio wa ati itonyi kana aheani a kirira nio makoragwo magituma ruriri rukorwo maita maingi muno rukiingira thiini wa ciagararu ni tondu wa kuheana kirira kingurani nao ithui turi itonyi tukaga gukorwo he handu tugiaga na kanya ga kurania kiuria tukefungia kwifungia ni kuga o mundu akeikaria na kirira giake na ndangienda kurio ni uria ungi na amuria kona ndari undu angihota kuongererwo ni ucio ungi nikii giatuma nyingirie uhoro wa itonyi thiini wa kirira kiria ndirenda kuheana uhoro wakio ni tondu mutonyi niwe murungi wa maundu na koguo andu mangirungwo matingiura na ni ndina mabiu ati ruriri ruru rwitu andu aitu matikararagia kirira muno ni tondu ndarikirie kumenya ati o muheani wa kirira he andu aria makoragwo mamwitikitie uguo ni kuonania korwo aheani ithui aheani a kirira no tukorwo twina uigiririki wa kuheana kirira kiraringana kana kihuanaine kana gikuhaniririo na kiaga kuhuana na ka andu othe matingiura na no kunyita tungenyita uguo kindu kiria githukagia muno muno uhoro-ini wigii uheani uyu wa kirira ni tondu gitau augaga uu kamau akauga uu Njoroge akauga uu riu ndeto icio cigakiurana niki ndirenda kuga ngiheana ndeto icio ciothe ndirenda kuheana ndirenda kuga ndirenda turuthiririe mutumia mukuru ni cucu kana ni maitu na hindi ria ndirari uhoro wa maitu ndirari uhoro wa uria utuitwo cucu wa maitu ri onake ni maitu acio nio na maita maingi matikiri ho koguo ona makorwo matiri ho ri na ni kuri magongona marabatara kurutirwo ri ni a mekuruta magongona maya riu haha niho tukuruthiriria uhoro ucio wa kiagararu uria githiaga na tukiari uhoro wa kiagararu uria githiaga atiriri thiini wa mutaratara wa watho wa ruriri ona watho wa ngai uthoni nduigagirirwo ungi uguo ni kuga angikorwo muiritu ari muracirie ndangiracirio ringi o nginya uthoni uria uragwo na ruracio ruu rucokio uhoro-ini ucio wigii gucokia kuu kwa ruracio
onaguo ni uri ngurani kuringana na uria ithue turi atonyi tuheanaga kirira kiri ngurani na o mundu agakirugama na kirira giake na akoiga ni uria njui nake orota akorota githuri giake uguo ni kuga ni we urehura githuri mutonyi ehura githuri na kwiorota nie ndi gitau uguo ku ni kuo kwihura githuri na kuguo ni twihura githuri ona ni ndihuraga ona aria ngi ni mehuraga ndireda kuga angikorwo mutumia ucio ni ari muhiku na ari muhiku uthoni ucio ni wakuire na ndocoketio ruracio ruria mutumia ucio no wa mwene ruracio ona ngiciara mwana uria ngiciara no wa mwene ruracio riu ndireda kuga mwiritu uyu tondu ndiramwita mwiritu no ni mutumia mukuru wakuire ndaturaga na magongona make ni makinyire ni marabatara kurutwo angikorwo ni muhiku kana angikorwo ti muhiku ithue aheani akirira tugoka tukoiga magongona maya tukiruta ri ni tukwenda mwana wa kairitu uria utuitwo mutumia ucio turarutira igongona no ni tuwi kuringana na mutaratara wa ruriri ruru rwitu wa gikuyu na uria uthiaga ri ati mutumia kana muiritu ndangirutirwo ndangiigirirwo uthoni iguru wa uria ungi na ndangirutirwo igongona ria uthoni ni mundurume uyu acoke arutirwo ni mundurume uyu ungi igongona ria mundurume uyu kurutite mbere ritambite kuragwo rithenge na nikii ndirenda kwaria uhoro wake ungitaririo uguo ndirenda kwaria uhoro wake ria gitagwo kurenga kiande uhoro ucio wa kurenga kiande maita maingi ni tuonaga angikorwo ni muthuri utari ho ukona mwana wa kahii kana mwanake kana muthuri uria utuitwo muthuri uria ukuite utari ho agoka no ukona ona arerwo arengere cuwe kiande na ndanaigua hakigia na ngucanio ya debate ya kurania atiriri niki giatuma murengithie mwana ucio kiande arengere cuwe ni akarengera muka haha no nyende twanda twambe twaturane mutwe turania atiriri mundu murume ni mugirie kurengera atumia eri kana atatu kana ikumi kiande macokio moguo ni ati acha mundu rume ti mugirie kurenga kiande giatumia ikumi giatumia atano giatumia eri na ida turari uhoro wa mundu murume tukoragwo turutitie kahi kihi mwanake muthuri o uria angikorwo na marungo ma uthuri uguo hinda twari uhoro wa mundu murume tukoragwo tukabite aciothe uguo ni kuga angikorwo ni kahi karia kana kihi kiria kana mwanake uria kana muthuri uria ri agithie kurengera cuwe ri cuwe ni muka so ndauga ni muka ini quotes tondu mwanake uyu kana kahi gaka kariukirie guka we kana keruhirie guka we angikorwo gagiciaritwo guka we muoyo na ni getha hindi ya guka we atangigikorwo atari kuo ri no gagike maundu make na u tondu twauga watho wa ungai na wa ruriri rwitu nduragirie mundu murume kurenga kiande atumia acio ri kamwana karia no gakana mwanake uria no akorwo akirengera cuwe kiande na gitumi kiria kiratuma arenge kiande ni tondu araruta igongona ria mutuo wake na uria ararutira wira ucio ni mutumia wake na ngiuga mutumia wake ndirauga ni mutumia wake ari cuwe no ni mutumia wake kuringana na kuriukia kuria mwanake ucio akiriukitie cuwe tareke tuke thiini wa kaundu kangi haha gekwendwo gukorwo gakirorwo kaundu karia kangi ingienda turore haha ni kuria atiriri mwanake uyu niwe mundu uria mwega muno wa kurengera cuwe kiande giki wona twatua kuruta magongona ma mwana wa kahi na twatua kwaririria uhoro wa maundu ma mwana wa kahi ni tuguka tuone ni getha tukurane kana mwanake ucio niwe mundu uria mwega no arute igongona riu
no niwe mwega muno kuruta arigithanitio na aciange hau ni tuguka kurora tondu ndirenda turore uhoro wigie mwana wa kairitu mwana wa kairitu agikoka kairitu karia goka kunyita kiande uguo nigetha hagie na muthuri ukurenga eguka we kana muthuri ungi uguo ni undu umwe na kuga kairitu kau nikahika kiungai na nikarutirwo igongona kiungai tondu konikanyitithanio na igongona riria ni mburi iyo na nongorio yayo na nigacoka karumio ni mundu ucio na ndanona teka uru uguo ni kuga ni akahe muma wa mwihitwa ati gatikoima thiini wa kihiko-ini kiria acoka kairitu kau hindi agakura kaigana ri kahikio ni gitau e mwanake kana kahikio ni kamau kana ni njuguna akahikia ri ko tondu koi tiko karengeirwo ni cuwe warengagirwo ri gagokaga karengerwo kiande rita ringi ria keri uguo igongona ria kurenga kiande kuria karengithirio hindi akanyitaga kiande gia cuwe ri riu gagokaga karutirwo igongona ria keri uguo gakahuana mundu wa nja ucio ni arutirwo magongona meri maikaranire uguo na njira nguhi uria kuri ni ati mwana wa kairitu ndagireire kurutirwo kunyita kana kuruta igongona ria kurengerwo kiande handu-ini ha mundu o wothe o tiga we mwene uguo angikorwo niwe mwene hindi iyo noguo agirwo gukorwo akirutirwo igongona riria na wona gwakinya ni cuwe airitu aria matuitwo cuwe magirire gucokaniririo maingirio nyumba ya nyina na ngiuga nyina ni figurative ni kuga ni nyumba iria irarugama niyo ya nyina wa muiritu uyu na koguo muthuri uria uraruta igongona ri arute igongona na mutaratara uria twitaga wa nguro igongona riu rirutirwo o haria ithinjiro-ini mwanake arenge kiande ena rika riake ena wakinewe hacoke nyama icio iri mugwanja ta uria cibatiĩ gukorwo itariĩ kana angĩkorwo mũgongoni ũrĩa wĩho ahũthagĩra ikũmi acokanĩrĩrie nyama icio ciothe hĩndĩ ĩyo ndĩrenda kwaria ũhoro wa guoko ikengeto gĩcerekeini gĩtũngo kĩa mara hena ngaĩ hena matũ na hena nyama ta higo kwĩ angĩ mahũthagĩra nginya rũhonge kwĩ angĩ mahũthagĩra nginya wei nyama icio ciothe ndirĩ na thĩna wa mũtonyi tondũ ciĩga icio ciothe aracihũthĩra nĩ tondũ wa kĩrĩra agĩtonya andũ no nyama icio ciothe ekũnyita ona kwĩ angĩ mekagĩra nginya ngerima koguo kũringana na ũrĩa andũ arĩa megwĩtĩkĩra rĩ niĩ ta rĩu niĩ ndĩgĩtau ingĩhũthĩra nyama icio mũgwanja ũngĩahũthĩra inyanya ũngĩahũthĩra ikũmi no ithuothe gũkorwo gũtirĩ mũndũ wanyitithia mũirĩtu ũcio nyama ũguo gũtirĩ mũndũ wamũharũkia thĩiniĩ wa muma ũrĩa no tondũ twana tũtũ tũriũkĩtie cũwe ũrĩa tũtuĩtwo rĩ kana rĩngĩ na rĩngĩ twana tũtũ tũriũkĩtie tatawe ũrĩa tũtuĩtwo rĩ nyama icio wona ciacokanĩrĩrio rĩ ikanengerwo mũtumia nake mũtumia ũcio agacingĩria nyũmba airĩtu acio othe matuĩtwo ũguo rĩ na arĩ angĩ mangĩtwo nĩ arĩ a nyina na ndĩraria ũhoro wa arĩ a nyina in quotes tondũ mũirĩtu mũngĩkorwo wona anengerwo nyama icio ndarĩagĩra nja arĩagĩra nyũmba na ekũrĩa na airĩtu arĩa maciaranĩirwo nao ũguo ti tũirĩtu tũtũ twĩtuiki twaheo muma na mũndũ mũka wa gĩkũyũ ndarĩ muma anyuithagio rĩu ũririkane kũhe mũndũ nyama ũguo na kũmũcokerithia kũu nĩ kũmũhe muma ũguo mũirĩtu wa mũgĩkũyũ ndarĩ handũ aheagwo nyama ũguo kĩng'ang'a-inĩ atĩ atuĩke he handũ arĩheo nyama ehĩtithagio atĩ uga ndũkandiga uga ndũgeka mũirĩtu wa mũgĩkũyũ ndanyuithagio muma ndehĩtithagio kĩrĩa kĩmuohaga nĩ kĩgongona na igongona ũguo igongona rĩrarutwo nĩ ũndũ wake no ndimuohe ũguo angĩkaigua ndanenda mwanake ũcio angĩkaigua ndanenda mũrũme ũcio ti muohe tombo wake nĩ akahota kwĩra andũ ake niĩ ndirenda gĩtau koguo mũirĩtu ũcio kana tũirĩtu tũu twĩ kũrĩa
tukare ya nyama icio na makare ya na aria ngimangitwo ni airu ati airu aria maciara ni airu nao no riu tondo ni muhikure no akirie na airu tondo airu acio marataro ni aria maciara ni airu nao wona marikia kuria ando acio ni matukaine toguo bebe ici tukaine dauga ino ni rikitie kuhira ona ni rari one nyoni uguo ni njwa ni mucau ino ni hindi irarekia ciana icio na itire ira ni hindi iraki iranginya githuri uguo ni kuga ni matukanite no tutingenyita umwe wona mwiretu ucio wona wira ucio warikia kurutwo igongona riu ritire undu ungirira batara gwikwo tondu wira ucio wothe ni warutwo ta uria mutaratara utari mugongoni na atumia acio me kuu ni moi ati angorwo mwiretu uyu ni muhiku angorwo ni mutumia wahikire ti kairitu gathirange kana kegwaire ni hakiri nyama iria ibatie gukorwo igithie kuria nigetha ihindi riu ririkire kio kuria na ikio tukorwo na nyama cia ikindi kana giciri kiria gikwendaga kuriyo nigetha wona kiohwo gindi akirithie kuria ikahuana ni kiainukia igongona riu no kwihitithia kana kunyitithia mwana hau niho ingiuga wira ucio ndwagireire gukorwo ukirutwo riu ni tondu mahinda no maragithie na no maratutengeria ingihoya tukinyukie oro kahora tuthie tukiaragia kirira giki kia maithe maitu tuthikaniririe tukurane uguo ndoiga ati bebe ici citiganaine iyo toguo ndoiga irio urona kuria oneno itiringaine ciothe na twakinyukia uguo gutiri nganja ni tukwagirirwo murwendwo ni ngai mwendwo ni andu na mwendwo ni indo na muririkane gu subscribe channel ino ya Mwatu wa Mugikuyu na ni ngatho